Rucini rwingi rwega mwiroreri wa Kameme TV rucini rwa tariki 24 mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 ni muthenya wa kana wa kiumia ni thinacara riu na ndagika 2 nayo tabarira ni ya arahuka rikiratha na nituoka haha niguo tukorwo riu tugitumura muthenya na kwambiriria hamwe nawe mwiroreri wa Kameme TV ngagikunyita ugeni muno rucini ruru rwa umuthi na ngagikuria ukihana atia kuria guothe ukiri we mwega ni urairie thayo haria hothe uratwamukira mwiroreri wa Kameme TV ngagikunyita ugeni thiini wa tabarira eno rucini ruru rwa umuthi niguo tukorwo tugiterefana kuma riu nginya riria cirekirikie kwihanda thaa 4 cia rucini na nitukorwo tukeraniria iguru rigie maundu matiganite mwiroreri wa Kameme TV nitukorwo tukimulika maundu magitiganite maria maragithie na mbere guku bururi-ini na nitwala kone Kimani wa Ngũnjiri nenie ngukorwo ngitwarana hamwe nawe nitugukorwo tukirora magatheti uria makihana rucini ruru mwiroreri wa Kameme TV tukimenye ni ate magatheti marakiuga kwina maundu maingi muno maragithie na mbere guku bururi-ini uteti ni urathie wa ngoguo rimwe ukarehe wari mwari njikanirio ya miario maundu maingi magathie uguo makiyumiragia na hihi magagibatara thathauri maundu ma kiuteti gukorwo makiheana meciria mao ni kiki gikorwo gigithie na mbere na gukiro na maundu mangi maragithie na mbere matiganite maria maragibatara ona mo gugikorwo makimulikwo na njira imwe kana njira ria ngina noguo tugukorwo tugika rucini ruru rwa umuthi mwiroreri wa Kameme TV ni twina gitio muno tondu ni tugukorwo tukinyitania na mundu gwitwo Jeremiah Kioni ni mwandiki munene wa kiama kia Jubilee na ni gukorwo agituteithia gutaukirwo ni maundu matiganite maria maragithie na mbere guku bururi-ini na ungikorwo wina kiuria kigimainie na ni kaundu kariku ungienda gakorwo gakiaririo ni mundu gwitwo Jeremiah Kioni no wega muno ukorwo ugitwandikira kuria rurenda-ini rwitu rwa Facebook nikuo tugukorwo tukiaraniria Kameme TV Kenya nikuo tugukorwo tukiaraniria rucini rwa umuthi ningi no tugukorwo tukiurania nayo kanitha irugameire ha kanitha ni orotetwo na njira imwe kana njira ria ingi ni undu wa gukorwo ikirikana ati hihi nio yanyitire itemi hari maundu maria makoretwo magithie na mbere horo wigie mirurungano irarehe wanangeki na ikuo guku bururi-ini kanitha gakigwetwo hau no mwahungi wa kanitha naguo ugakionekana ukiri mwena ungi ni uragitwarana wega na maundu uria maragithie mwena wa thirikari koguo gwakionekana ati hihi ni gugwibatara miario kanitha irugameire ku na kau no kaundu kangi tugukorwo tukimulika muthenya wa umuthi gatagata-ini ka maundu mangi maria tuguthie na mbere tukiroraga ngakiona andu aingi muno ni magithiete na mbere na kwiyandikithia guku mitambo-ini na gukiuga ati ni makireketie gukiingira mundu gwitwo Amasi wa Kamwangi Ngugi arauga twi hamwe muno asante sana good morning kuma kuria guothe uri mundu gwitwo Anthony Gachuga asante sana nitwamukira ndumiriri yaku Patrick Mwangi kuma kuria Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia ni ngatho muno ni gukorwo wi mutambo-ini Njoroge Kaimenyi mechanic wa Thika ni asante sana kuma kuria ni Juakali kuria mwena wa Thika asante sana nitukorwo tugithie na mbere na kwamukira ndumiriri icio o uria ciragithie na mbere guku citukinyeire na aria othe marikitie kwiyandikithia tugakiuga ni ngatho muno na tugagikuria ati utwarane hamwe na ithue nginyagia riria turikirikiriria tabarira eno oro hau uguo twathianga no mbere ndaya twambe turumbuie kiuria kiria ungigikorwo wina kio kigimainie na hihi ni atia ungikienda maundu mariku ungienda kuigua magitaurwo na makirutanio wega megemainie na uteti uria uragithie na mbere uteti wa kirima-ini uteti wa guku bururi-ini tondu tugukorwo twina Jeremiah Kioni mwandiki munene wa kiama kia Jubilee rucini ruru rwa umuthi na riu ni wega tukiurie Ngai agitwarane hamwe na ithue tondu tutingihota guthie tuli aika tutingihota kugia na umithio uria tungigitanya maundu-ini maitu tutakumukuruhania na tutingihota gukinya haria tungikienda tutakumukuruhania na nikio rucini rwa umuthi ari wega tukorwo tukiiga mbere yake na ona gutuika ni arakiuga ati ni atui na tumenyire ugatenange ona mbere ya tugithondeketwo kuria ndaini cia anyina aitu no wega guikara tukimuririkanagia ati riu tukiri okuo
na ningĩ no tũgũkĩenda gũtwarana hamwe nake, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio reke tuge thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ tondũ oro rĩngĩ nĩ watũhe kamweke ga kuona mũthenya ũyũ. Nĩ aingĩ mangĩrendire kuona na hihi matinagia na mweke ũcio, ithuĩ twagĩa naguo nĩ twagũcokeria ngatho na twauga nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ tondũ nĩ wonire nĩ kwagĩrĩire ithuĩ tũkorwo tũrĩ kuo, na nĩ twakĩhoya atĩ Ngai ũtũhe hinya ũthiĩ na mbere na gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona tũgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o itũ, tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mothe mũndũ angĩkorwo abangĩte. Ngai ũtũtongorie, mwĩroreri witũ harĩa hothe arĩ, twamũiga moko-inĩ maku, ũmũtongorie, ũmũteithie na ũgakĩmũhe umithio maũndũ-inĩ marĩa angĩkorwo akĩrirĩria. Na ithuĩ gũkũ Ngai nĩ twahoya atĩ ona ithuĩ ũgatũtongoria, ũgatwarana hamwe na ithuĩ, na twahoera nginya bũrũri witũ Ngai ũkaũririkana mahinda marĩ mothe Ngai, na ũgatũtwarithia na njĩra ĩrĩa Ngai witũ ĩngĩgũkenia. Nĩ twahoya twĩtĩkĩtie tũkiuga thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Nĩ ihinda rĩega mwĩroreri wa Kameme TV rĩa gũkorwo tũkĩamũkĩra ũrĩa ũrathi wa rĩera ũkĩhana mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo tũkĩmenye nĩ atĩa maũndũ ma gũgĩkorwo magĩikarĩte rũcinĩ rũrũ na mũthenya wothe, nĩguo no kiumagara nĩ ũgũkorwo ũkĩhota atĩ nĩ ũgwĩbanga. Reke twamũkĩre ũrathi ũcio wa rĩera tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, tũgũkorwo tũkĩaranĩria mũndũ ũgwĩtwo Eston Maina nĩguo tũgĩthathaũre magathĩti na tũkĩrore nĩ atĩa marakiuga rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ, tondũ nĩguo gũkĩagĩrĩire. Reke twamũkĩre ũrathi wa rĩera.
Na nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV na torĩa ngũkwĩrĩire nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩrora magathĩti. No mbere ndaya nĩ njikaraga ngĩendaga gũkũririkania atĩ nĩ twendaga gũkũmenyithia ona mĩeke ĩrĩa wĩnayo ya kwagĩrithia na kũgĩa na umithio mũnenanene maũndũ-inĩ marĩa ũragĩka marĩa maragĩkũhe ũboco wa oro mũthenya. Na rita rĩrĩ tũrarongoreria na ũhoro wĩgiĩ arĩa magĩkoragwo marĩ arĩmi a ng'ombe cia iria, na nĩ makĩendaga gũgĩkorwo magĩbacĩrĩra ng'ombe ciao rĩrĩa maracikama nĩguo ng'ombe ĩyo ĩgakĩruta karia gothe. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu hakĩrĩ na maguta ma Sawa Milking Jelly, na maguta maya mwĩroreri wa Kameme TV makoragwo marĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ mega ma gũkama, nĩ mega ma moko na mathondeketwo na njĩra njega ya kĩndũire. Na maguta maya nĩ makoragwo marĩ manyoroku mũno mũno, magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ gũtirĩ kĩndũ ĩngĩhithĩrĩra ona hanini. Na tũkiuga kĩndũ nĩ tũrauga atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ iria ndĩngĩhota kũhitha. Wanaigua gũkĩrwo atĩ ng'ombe ĩyo nĩ hithire iria, ĩrakamwo no ndĩraruta iria, no rĩu itũmi cigagĩkorwo rĩngĩ ciĩ nyingĩ na kĩmwe gĩacio rĩngĩ ona nĩ maguta marĩa ũrakĩhũthĩra. Na ũgakĩrwo atĩ rĩu maguta maya ma Sawa Milking Jelly nĩ magũtigĩrĩra atĩ nĩ wakama ng'ombe na nĩ yakorwo ĩkĩruta iria na njĩra njega. Maguta maya ningĩ magagĩcoka magakorwo mekĩrĩtwo ithimi-inĩ cia mililita 200, mililita 90 na mililita 50, na ũguo nĩ ta ũkiuga atĩ wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩmagũra kũringana na ũhoti wa mũhuko waku. Na ũhoro mwega ũrĩa ngũreheire nĩ atĩ mũthenya wa rũciũ mwĩroreri wa Kameme TV, andũ arĩa maikaraga kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri, mũthenya wa rũciũ nĩ tarĩki 25, andũ arĩa maikaraga kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri matũra-inĩ ta ma Kahũnĩra, Kanjai, Kĩangema na St Joseph's, na andũ arĩa me matũra macio angĩkorwo nĩ maranjigua no wega ona matwandĩkĩre mũtambo-inĩ kũrĩa Kameme TV Kenya. Nĩ wega makeyumĩria tondũ kambuni ya Pwani Oil nĩ gakorwo ĩgĩkũrehera maguta maya na gũgũthomithia ũrĩa ũngĩmahũthĩra nĩguo utigĩrĩre atĩ nĩ wagĩa na umithio ona ũgĩkama ng'ombe ĩyo. Na magakorwo makĩheana gĩthomo kĩu mũthenya wa rũciũ matũra-inĩ macio ndagweta kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Gĩthũngũri. Na koguo nĩ ũrakĩũrio na njĩra nene mũno, nĩ ũrakĩũrio na gĩtĩo kĩnene mũno ũgakĩyumĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakĩgunĩka na gĩthomo kĩu mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩkũmenyithagia maũndũ mangĩ makĩgĩmainie na mũbango ũcio wa mũthenya wa rũciũ. No kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria atĩ twambe tũingĩre thĩinĩ wa magathĩti tondũ nĩ gũkĩagĩrĩire tũkũmenyithie atĩ magathĩti marakiuga mũthenya ũmũthĩ twĩna ngathĩti ya People Daily, ĩno ũmĩamũkagĩra na njĩra ya mĩtambo. Twĩna ngathĩti ya Daily Nation na twĩna ngathĩti ya The Standard, nĩcio ngathĩti iria twĩnacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna Eston Maina, niwe mũthathaũri wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũhana atĩa Maina? Niĩ ndirĩ na kaũru to kuma like pia thayo ndakiuga njoke nyitanĩre na inyuĩ ũmũthĩ. Tondũ twaragia ciĩgiĩ Laikipia rĩ, nĩguo umaga kũu rũcinĩ? Okay, ti hĩndĩ ciothe, kwĩ rĩmwe nguhagĩrĩria oha tondũ nĩ wakĩona nĩ tũkĩanjagia tene mũno, no rĩmwe na rĩmwe nĩ nyumaga kuo. Alright. Kwĩ ngari ciumaga na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rũmuruti. Rũmuruti? Bathi ciho mini basi ndaciona cihana ingĩ rĩrĩ, ingĩ majirani aitũ hau Nyandarua citagwo turaga. Turaga thikũ ici by the way nĩ ciagĩire na nganya. Nĩ ciagĩire na nganya. Na by the way thĩinĩ wa ngathĩti ĩmwe rĩ, nĩ ndona turamũrĩka nganya. Ũhoro wĩgiĩ nganya rĩ, hena ngathĩti ya The Standard, ona reke twambĩrĩrie nayo by the way. Ngathĩti ya The Standard rĩ, ĩraria ũhoro wĩgiĩ Rogue Nganyas. Tondũ ũkĩrĩ mbeũ njĩthĩ no ũtwĩre nĩkĩ? Nganya nĩ matatũ ici mugaga ciĩna inegene, ici cikoragwo cihana nyũmba, ũkaingĩra matatũ hana kĩrabu. Ũrĩa yakanĩte, ĩna thikũ ici na nginya DJ. Igua hena matatũ hau ya milioni 14, ũkarigwo mũndũ ũyũ arathũkũma kĩ? Andũ aya nĩ gũthũkũma marathũkũma kana nĩ gwĩkenia marekenia na matatũ ici? Tondũ ngwĩciria andũ arĩa makĩanjirie biacara ĩyo ya matatũ matiakĩendaga kũingĩria kanyamũ gũthomithia ciana na kadhalika. No thikũ ici matatũ iria tũrona bara rĩ, it begs the question, andũ aya nĩ kwenda marenda tu for the culture kana nĩ gũthũkũma marathũkũma nacio? Tondũ ũnjĩrĩte
wahuthira milioni makiria maigiri gwika kindu gitagwo pimping, mametaga go pimp, kumithondeka facelifting niguo ihane uguo ikoragwo ikihana wathukuma kihau na kai makingiragia kiu niguo makihote gwika facelifting ya milioni 2-3 na matatu iguthukumire riu ri twahota kurigwo muno ringi ni kiria mathukumaga niguo na gikorwo ndui mundu ndangikiruta mbeca atakumenya ni cigucoka okay kuri andu mekaga maundu ta philanthropists kama giteithia matiteithagia ati mbia icoke no ndui maheanaga ni guteithia marateithia riu aya tokorwo no gwikenia no tokorwo ni hombe ya mundu ni ndacemania nayo handu gukerwo atiriri ekauga ni buri ati tokorwo icio no cia kuriha makanga na ndereba tokorwo icio ni cia kuriha makanga na ndereba icio cikioyagwo fare ino ingi ni ihua riaku ugage na tondu ti campaign irakihura ri gatheti no ni radio horo wigie Rogue Nganyas ngari cire icio riu ciragitwo Rogue Nganyas ri muthemba ucio turakiuga wa ngari ici muno ni guku Nairobi ngari ici ciukaga guku barabara-ini ni ugugiciona muthiire ura ciragithie nacio cigakorwo citire na number plates cigakorwo citirarumira mawatho na mitaratara iria igitwo ya barabara na cigakorwo hihi ciena andu mari na uge munene wa kiuteti mari thutha wacio kana hihi ona makire aigithia thiini wa imwe cia kambuni icio na ni hari ni ona tikana ringi ni magithondekaga mbeca hari ni kurumirira mawatho na mitaratara tondu hihi ni no guibatarania ati andu magakirumirira mawatho na mitaratara no nganya ici cirarikana ati citirumagirira mawatho na mitaratara na ndiwe hau hakinya ni atia gubatie guthie mundu gwitwo Maina areke njue mundu wothe wanatwara ngari barani nyoi ati wikuhutio ni matatu na kaba inuka tutiga gutinda ugifuata cira ucio tondu ndukurihwo tondu kaingi uthiururukio ugathiururukio cira ucio ugateanirio na ni undu moru kuga ati aria magirirwo guturangira kana tuge honge citu cia ugitiri ukoraga aingi nio mena matatu icio uguo na waringwo na matatu raigwo ni ya OCS ri ukumutwarako ugutwara OCS kwiyo kana uguthwo ni matatu igwe ni ya traffic base commander gutiri kundu ngimutwara tondu nona na hau marauga ati marakora matatu imwe ni cia ciana cia andu mena mahinya muno bururi uyu ati nginya ndangihota kurio kiuria matatu iyo ngikorwo ni irathie uru tondu ni wakimenya ndukwenda ukorwo na ugicora mbica njuru he your boss you put the police handu haceke muno between what we say a rock and a hard place tondu mararigo ni uria tugaga na githungu ukuruga kuma frying pan wingire mwaki-ini kana ugwika atia tondu no ageirwo gufuata watho no watho no ukuinukie no borithi akire ruhonge independent ni ruhonge independent no ni uronire ni uronire muthigari akihurwo transfer agitwarwo kuna no ni gakora rĩrĩa arerirwo marauga nĩ mũndũ wĩkĩo mũno nĩkĩo maramũtwarire na kũu mũhaka-inĩ na matiramenya nakĩrĩra nĩkĩ tondũ ona arĩa makĩrĩ kũu nĩ andũ no rĩrĩa ũrona tondũ wa itemi rĩrĩa woya kana ikinya rĩrĩa woya rĩa kũrĩa mũthigari kũgitĩra kĩhoto watwarwo handũ handũ high risk area rĩ na ndũratwaragwo mbere ĩyo it begs the question atĩrĩrĩ system ĩno nĩ yatuĩka manipulated nĩguo twarwo hau kana watwarwo ũrĩa kwagĩrĩire na tondũ nĩ njugaga kĩndũ kĩmwe in as much as our institutions are independent rĩu njuge IEBC ũguo independent judiciary ũguo independence na ũguo wakiuga the police force nĩ independent they do not operate in a vacuum tugaga nĩ harĩ forces iria ciĩkaga kĩndũ gĩtagwo influencing uguo tuge president no ahote ku-influence ona aga kuga ikona ni akota ku-influence decision hiyo tondu ni he gitio kiria hetu na he he authority nayo alright riu taha uguo ruhonge rwa NTSA niguo tukihinge maitho tugitue hihi no rugikorwo na mahinya meho mangihota kung'ethania na maundu mamwe ta maya uguo tondu ringi gukiambiriria undu toyo uguo ni ta go set precedence kana kuheana muhiano kana tuge ni ta riu utongoria uronekana andu ni ta marero riu gacira gaka ti koru ungikorwo wina mbeca ruhonge rwa NTSA haha uguo rwina mahinya mariku rungihota gucenjia maundu mamwe ta maya tuge rwina hinya tondu rungienda kuhakikisha mawatho maya ni mararumirirwo no marumirirwo na
it is just a question ya riri niki wina bata nakio muno ni wira waku wika ni kihoto tondu andu aingi mekoraga hau dilemma yo ni ugitire wira waku no kugitira kihoto tiete matingihota mangienda go crack the whip no mafuate ngari ici na cieherio bara na nĩwonire nginya rimwe nginya rĩrĩa mũndũ ta Matiang'i marehaga crackdown gũkũ bũrũri ũgakora iria citarĩ na speed governor iria itarĩ na safety belts na ũkora tũkĩrũĩra line ya matatũ harĩa matatũ cirarĩhio kũrarĩhagio igana kũrarĩhio me tondũ ciatigarwo igĩrĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ route yaku nĩ ĩrarĩ na matatũ 50 rĩ igĩrĩ no cio cikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire na cigeraga kũ tondu matatũ kwaria manĩ nyingĩ nginya ngũrũ mũno he route cikoragwo na matatũ ngũrũ mũno no citiaragĩrio na nĩkĩo ndakwĩraga oro rĩu nĩtwagĩrĩirwo kũmenya nĩkĩ kĩu gĩtũmaga thigari igeithie ndereba mũno kĩroko tondũ nĩ ngeithi nyingĩ mũno matigeithanagia hwainĩ ngeithi ici nĩcio ciratũma mawatho ta mau mage gũbuatwo na he handũ ndĩronire there was a viral video matatũ icio ũraigua nganya ici cihingĩte bara ciragera the opposite ciragera kwa oncoming traffic ũguo cikinyĩte handũ atĩ inyuĩ okorwo mwena wacio wĩna jamu ona inyuĩ no nginya mũrĩgĩa jamu tondũ cikũgera mwena wanyu mwethe njĩra ĩngĩ na ndĩreheraga ĩrameraga mehere mwena ĩhĩtũke na nĩ imwe icio ũraigua nganya ici cia cia the who is who na imwe nĩ ciĩrĩkanaga rĩngĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka teti ona rĩngĩ gũkĩrĩ nginya maabitha borithi magĩkoragwo na ngari okora rĩngĩ ngari ĩrathiĩ ũguo gũtirĩ mũndũ ũramĩũria mawatho ndĩrarũmĩrĩra ona rĩrĩa ngũrehaga topic ĩyo ya matatũ ici cia goro tũrona industry-inĩ rĩ nĩ wega mũno nginya o ũrĩa twĩkaga kĩndũ gĩtagwo lifestyle audit ya atongoria nĩ wega twĩkaga nginya audit ya biacara imwe ta icio tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa mũrĩmi mũnini ecokanĩrĩria agũra matatũ yake athomithie ciana ciake rĩ wacoka guoka andũ tũtaramenya nginya mbia ici mararuta kũ tũtiĩ kana nginya no magoti maitũ maroya makagũra matatũ ta icio nĩkĩo ona mataramaka kũgũra matatũ ya mirioni 10 mirioni cigana ũna rĩ rĩrĩa wacindana na matatũ ta ĩyo gĩbiacara rĩ nĩũrona ta he mũndũ ũkũingĩra matatũ yaku na rĩrĩa twetĩkĩra tuge mbia citagĩrĩire industry-inĩ ritũ rĩ what are we doing kuri andu aria mahũthagĩra njĩra ĩrĩa njega njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mbia citagĩrĩire nĩ ta kuga gũthambia mbeca in short tondũ reke ngwĩre okorwo he industry ĩrakuruhanio na gũthambia mbeca nĩyo ya matatũ na cia irabu wakora he mũndũ ũtũire kuma wĩ mũnini ũyũ athomithĩtie ciana ciake ciothe na mĩkawa na karabu kanini nĩoka nĩahũrĩrwo nĩeherio na warora andũ arĩa maroka kũmũhũrĩrĩra igũrũ rĩ nĩ mũndũ ona ndarinĩte mwaka ena irabu ithatũ ena matatũ ta icio ũkarigwo atĩrĩrĩ mbia ici ciumaga ona tũgĩka audit icio nginya biacara ici nĩ twĩke audit icio nĩguo rĩrĩ twĩtĩkĩre mbia circulate ũrĩa kwagĩrĩire twekora ndereti-inĩ ĩyo tondũ nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ nganya cia kũrĩa Nyandarua na turaga ngacitikinyĩte Laikipia turaga ndaiguaga makiuga atĩ ũingĩraga turaga ũkauma wĩ mũnogu kũrĩ ũrĩa nĩ ũkũreherwo mbiri thũkia rĩtwa rĩene nĩ tene thaa icio auga nĩ nganya nĩ ndĩ cukuru hĩndĩ ĩyo ndĩ high school matukũ mau maugaga atĩ nĩ kwarĩ na kamwe kageraga thinacara agakange thaa 7 ciarĩ na mathaa rĩu gakoragwo kaihũrĩte harĩa igũrũ gakuĩte nginya ĩkainama na nĩ mĩrigo ta mbathi ĩkuĩte mbathi ĩngĩ nĩ marutaga wĩra mwega nĩ marutaga wĩra mwega mũno nĩ marutaga wĩra mwega mathiaga kũndũ kũrĩa gwĩtagwo kwa rĩrĩ kwa Ngina nĩ mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ na makĩhingũra kũu by the way turaga nĩ ciahingũrire mũno tondũ he kũndũ ta engineer kũndũ niĩ itamenyaga ndamenyire nĩ ũndũ wa nĩ ruti ya turaga ndaigua yegeraga hana rĩu ngĩmenya ũhoro wa kũndũ ta kũu engineer. Alright, oro ngathĩti-inĩ ĩno tondũ nĩ tũkĩmĩambĩrĩirie harĩ na rũgano rũngĩ rũkĩgĩmainie na atĩ rĩu arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa honge cia mũingĩ kana aruti wĩra mũingĩ rĩu nĩ marĩ bataranagia kana marĩ thiaga thibitarĩ cia mũingĩ tondũ kũrĩ na rĩendekithia rĩa watho rĩrĩa rĩu rĩhĩtũkĩtio nĩ bunge kana nĩ ambunge na rĩrĩ rĩgũkorwo rĩgĩtigĩrĩra atĩ aruti wĩra othe a thirikari rĩu nĩ marĩgĩthiaga thibitarĩ cia mũingĩ nĩguo rĩrĩa rĩtaigeria rĩa kũgeria kũgacĩrithia motungata thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ na gũtigĩrĩra atĩ motungata macio nĩ mega
rĩciria ta rĩrĩ ũkũrĩona atĩa Maina? Nĩ rĩciria rĩega, no ndĩrenda ũrore ihoya rĩrĩa mahoete nĩguo wone harĩa makoragwo matũigĩte. Ihoya rĩrĩa marahoya marauga nĩ sawa, nĩ maretĩkĩra ũguo, no mongererwo kĩgĩna, thibitarĩ ici ciongererwo kĩgĩna. Ũguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, kĩrĩa maheaga mũingĩ gĩtiganĩte, nĩguo o metĩkĩrĩke kana mone kwagĩrĩire gũthiĩ thibitarĩ icio rĩ, no nginya ciongererwo mbia nĩguo makore kwĩna indo iria ciagĩrĩirwo gũkorwo kuo. Ũguo nĩ moĩ itirĩ kuo thaa ici na matireka ũndũ, no nĩ marenda kuma rĩrĩa makanjia o mongererwo mbia. Acio nĩ atongoria arĩa twatwarire mbunge, andũ a kwĩrora, andũ a kwĩyenda, handũ hothe hamakoniĩ no nginya makorwo makĩrorwo wega, no handũ hothe hegiĩ mũingĩ rĩ, we are supposed twagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra, we understand the situation as it is. By the way, civil servant nĩ kuma aya ambunge, andũ anene gũthiĩ ũguo nginya andũ angĩ makĩruta mawĩra gũkũ mawabici-inĩ ma thirikari na rĩngĩ matikĩũĩkaine. Ndiũĩ kana acio no magĩthiaga thibitarĩ cia mũingĩ kana onao hihi magĩthiaga cia andũ kĩũmbe. Nĩ kaũndũ arĩa twĩna bata nao mũno rĩ, nĩ the policy makers, arĩa mathondekaga mawatho, arĩa me handũ mangĩhota gũcenjia mĩtũrĩre ya acio angĩ me rungu rwao, tondũ acio nĩo tũthuraga mathiĩ mbunge matwarĩrĩrie na kũrĩa kũngĩ. Mũndũ wothe wĩ handũ angĩhota gũthondeka watho gũteithia bũrũri ũyũ na ndareka ũguo rĩ, na rĩrĩa watho ũyũ ũrenda kũhetũkio koguo no nginya ũkorwo ũkĩmũthingata we, ũkĩmũrora we rĩ, acio nĩ andũ arĩa tũraria ũhoro wao. Rũgano rũu nĩ rũtambũrũkĩtio wega thĩinĩ wa karatathi ka mũgwanja mwĩroreri wa Kameme TV, na karatathi-inĩ gaka na thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Standard hakĩrĩ na rũgano rũngĩ naruo rũgĩtambũrũkĩtio rwĩgĩmainie na atĩ rĩu mathukuru nĩ manjĩtie kũgĩa na wagagu na mĩgomo na mĩrũrũngano ĩgakorwo ĩkĩyumĩria rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ igeranio naguo ũgĩthiĩte naguo wambĩtie kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo pressure. Mahinda-inĩ ta maya ũguo, ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mwagomire mũndũ ũgwĩtwo Maina? Reke njuge niĩ hana ta warĩ mũrutwo mwega. Niĩ ndarĩ mũrutwo mwega na cukuru witũ, reke njuge ona ndirĩ ndaigua ũhoro wa kũgoma, tondũ niĩ ndathire cukuru wĩtagwo St Mary's kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ cukuru ya Catholic, it's a missionary school. Ũguo ithuĩ tuoĩ ũhoro wa ndibei, tũtiũĩ ũhoro wa kũgoma. Ate ndibei? Tuoĩ ũhoro wa ndibei, communion ti ndibei. Alright. No ũhoro wĩgiĩ kũgoma rĩ, niĩ ndawĩiguagĩra na kũu Njanga, cukuru ĩno nĩ ĩragomire, ngaigua Nganyeri High nĩ ĩrekire, ona Kagumo ĩrekire. But kĩrĩa kĩngĩtũma rĩngĩ mahinda ta maya ũguo makinya, ta rĩu ngathĩti ĩno nauga nĩ ũndũ wa pressure ya igeranio, na nĩma ũngĩrora history nĩ ũkuona gwakinyaga hĩndĩ ya gwĩka igeranio cia mock, ũgakorwo na kĩhuhũkanio, ũgakora rĩu kwĩna ihuhũkanio, cukuru kũgoma gwĩka atĩa. Of course nĩ ndĩra-understand atĩ ta rĩu imwe cia cukuru iria cikoretwo cikĩgoma nĩ twĩrĩgĩte kuga haha nawe atĩ kwĩna amwe a arutwo maramereria, amwe a arutani maramereria arutwo mata na makehiũhĩria nao. Rĩu ũgagĩkora atĩ rĩngĩ nĩ gũgĩbatara gũkorwo na mateta ta macio makĩrũrũnganwo nĩ aciari kana rĩngĩ anyiti itemi. No ũhoro wĩgiĩ igeranio, kĩrĩa kĩngĩtũma mĩrũrũngano teno ĩkorwo ĩgĩcokera mahinda kwa mahinda nĩ ta kĩugu? Reke tuge wa mbere rĩ, arimũ arĩa mathomithagia ciana ici rĩ, nĩ magĩrĩirwo kũrorwo wega mũno, na rĩrĩa wona tũtirarora arimũ aitũ wega nginya makaga motivation ya gũthiĩ irathi ici rĩ, ĩyo nĩ kuga mwana waku ndagũkorwo eharĩrĩirie ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka kĩgeranio ta kĩu, na kĩgeranio ta kĩu kĩngĩũka nĩ kuonania agwĩka ũrĩa wothe angĩhota nĩguo ndagakorwo agĩgĩka, kana gĩtindatindĩkwo akorwo ebanga ũrĩa kwagĩrĩire. Wa kerĩ rĩ, hena thĩna ũyũ ũraigua wa capitation, mahetwo o 3,000 o mwana, na tokorwo igeranio imwe nĩ marakĩbatarwo kũrĩha kĩndũ, aciari nĩ magĩrĩirwo gũtwĩra. Wakora okorwo wĩ mwana na nĩ ũĩ mũciari waku ona fare ya gũkũhe ũthiĩ cukuru nĩ kũgiĩka agĩĩkĩrwo gũkũhe nĩ thĩna rĩ, ũcoke ũigue he mbia arauta cia gwĩka igeranio no wĩke ũndũ ta ũcio. Wa kerĩ ũmenye angĩkorwo gũtirĩ na mbia cia capitation, nginya irio iria mararĩa ũmenye cihana mbia icio maraheo. Ũguo korwo mararĩaga ngũkũ, marĩrĩaga irio cia ngũkũ, marĩrĩaga thukuru cirĩagwo ngũkũ for example. Ndakĩheana mũhiano mũritũ mũno.
Korwo marakerea itumbĩ tukiuge. No kiugire itumbĩ. Na rĩo ti mũno. Na rĩo ti mũno no nĩ arĩa makĩrĩ na ũhoti wa itumbĩ rĩ. Ũguo marakerea itumbĩ rĩu marĩrĩa gatheri irio cia ngũkũ. Ũguo nĩ ũndũ mũritũ he tuge ciana ta icio ku adjust kana gwĩtĩkĩra atĩ tamu ĩno tũrarĩaga nyama thaa ici tũrarĩa gathubu. Turanyua gathubu. Ũguo nĩ maũndũ mau mothe maturanĩrwo hamwe nĩmo maratũma ciana ici ciende kũgoma. No mũno nĩ gwĩtigĩra kĩgeranio. Na rĩngĩ pressure within themselves. Peer pressure ĩrĩa andũ magwatanagia. No ndĩrona ta gwacenjirie tene nĩ twaheagwo mũno pressure ya kũhĩtũka. Tondũ you know there is a saying that goes in Africa you are either a doctor, a lawyer, an engineer or a disgrace to your family. Rĩu pressure twaheagwo mũno atĩ no nginya ũhetũke ũtuĩke ndagĩtarĩ ũtuĩke engineer kana wakiri nĩguo ũheo gĩtĩo kwanyu rĩ. Nĩ ũkĩte ĩkahĩtũkwo nĩ maũndũ ta social media. Ũkona harĩa andũ ona matithomete no content marathondeka online na magathũkũma wega. He kĩndũ kĩo kĩrĩ gĩtagwo online writing twĩrĩga kwaria haha nayo horo wĩgiĩ mawĩra mau ma mĩtandao nĩ maranyihia pressure mũno na nĩkĩo ũrona arguably Gen Z they are doing better than millennials financially. Tondũ millennials nĩ andũ a gũbuata watho by the book. No nĩguo mabundithirio. Nĩguo mabundithirio. No nginya athiĩ njethe wĩra waga rĩu niĩ nĩ ndathira gũikara rĩu ngũcoka gĩcagi nĩme. No Gen Z nĩ aramenya kwĩna mũtandao tondũ nĩ aramenya athiĩ harĩa tuge okorwo nĩ TikTok yake athondeka video ciake nĩ athũkũma athiĩ eka academic writing yake nĩ athũkũma. Ũguo pressure yao yagĩrĩirwo gũkorwo ĩnyihĩte hanini but at the same time mũmenye mena mena more access to information. Ũguo no korwo nĩ arahota gũthũkũma hanini areringithania na andũ arĩa mathũkũmĩte mĩaka mĩingĩ mũno kũmũkĩra. Ũguo pressure teo no ĩtũme nginya mwana ta ũcio one anianga maica makwa ti mega. Akarora ona cukuru ici Brookhouse cukuru ici cia goro kĩrĩa mararĩa arora kĩrĩa mararĩa cukuru yao rĩ mwana ũcio ndangĩaga kũgoma. Akora mũtũrĩre wake tũrathiĩ ũru. Alright. No ũkĩgũre ngathĩti mũrori wa Kameme TV ya Standard na no ũgĩkore ng'ano icio ciothe kũu na ng'ano ingĩ iria cikĩrĩ kũu. Reke tũmũrĩke ngathĩti ya People Daily. Na ngathĩti ĩno ũhoro ũrĩa ĩhete ũritũ na no wega ngũririkania atĩ ngathĩti ĩno mĩamũkagĩra na njĩra ya mũtambo nĩ atĩ harĩ na itũmi iria cingĩtũma Ruto Raila age gũgateithia Ruto kĩũteti gũthiĩ ũguo mwaka-inĩ wa 2027. Rũgano rũu nĩ rũgĩtambũrũkĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ga kana. No mbere ndaya reke tũmũrĩke karatathi ga kerĩ na kũronekana ta kwĩna gĩcanjama gĩa Shakahora tu gĩcokete kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi tondũ rĩu nĩ kũrerĩkana atĩ kũrĩ na andũ kana kũrĩ na andũ maronekana monekanĩte mwena ũcio makuĩte na njĩra ĩrĩa makuĩte nayo ĩgakorwo nĩ ĩranyitana na ĩgakuhanĩrĩria na maũndũ marĩa mahanĩkaga mwaka wa 2023 rĩrĩa mũhunjia mũndũ ũgwĩtwo Paul Mackenzie atongoririe arũmĩrĩri ake gũkorwo magĩtĩkia atĩ matigũgĩbatara kũrĩa nĩguo magakĩona Ngai na makĩrigagĩrĩria na gũkua na magagĩcoka magagĩthikwo ithaka-inĩ. Ndeto ĩyo ĩngĩgacoka gũtuĩka atĩ nĩ yacoka kumbũkana. Rũgano rũrũ rũrahithũkire thutha wa mũndũ ũmwe ũgwĩtwo John Garama Mujimba ũrĩa wĩrĩgĩte kwĩyumĩria na agakĩtarĩria atĩ ngwĩciria ndagweta rĩtwa rĩake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Agakĩyumĩria na agakĩgweta atĩ kwĩna ciana ciake ithathatũ nĩ cikuĩte na kĩrĩa gĩagĩtũmĩte cigĩkue agagĩtarĩria nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ mainie na wĩtĩkio ũcio muogomu na nĩguo makinya maragĩtacũkirio thutha wake gũkorwo akĩheana riboti ĩyo kũrĩ mũingĩ gũcoka kũheana kũrĩ cibũ na kũrĩ athuri a itũra. Na ũhoro ũcio ũrakĩoererwo na kũrakĩambĩrĩria gũtabanio ũthuthuria na kũronekana mũndũ ũgwĩtwo Maina anga Kenya reke njuge amwe a Kenya tondũ ti othe amwe a Kenya anga matithomaga tondũ kĩũndũ kĩu nĩ kĩahanĩkire na gĩkorwo kĩna mbica njũru mũno no gũcoka gũtuĩka atĩ mũndũ ũngĩ nake nĩ ekũingĩra wĩtĩkio-inĩ ta ũcio angĩkorwo nĩguo kũragĩthiĩ o ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere nĩ ũndũ wĩna kĩeha kĩingĩ mũno. Nĩ hakoragwo na correlation nene mũno gatagatĩ ka
wĩtĩkio ũcio mũrũmu na rĩmwe poverty kana thĩna. Ũkoraga andũ arĩa mũno mena thĩna nĩ mageragia mũno kũingĩra wĩtĩkio-inĩ magĩciria kĩhonia kĩao gĩgũkorwo kũu, na nĩ wega twĩ ta society tũkageragia ndio tũmanyite na njĩra hũthũ tũtikagerie kũmatuĩra cira, tondũ rĩmwe nyonaga ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio it's a very difficult topic. Tondũ wĩtĩkio wa mũndũ nĩ ndũngĩhota you cannot, tondũ for example rĩrĩa Musa ageririe ciana cia Isiraeli iria itune maĩ mau mangĩamahobanĩirie it would have been a situation like this. No tondũ nĩ maringire iria rĩu tũngĩandĩkire mohoro tuge andũ acio mareciragia atĩ amatongoririe ũru nĩ wĩtĩkio mũru, no tondũ nĩ maringire iria itune wega tũkiuga nĩ wĩtĩkio mwega. Kwenda kuga atĩ wĩtĩkio nĩ trial and error. Eke tuge the best we can do for such people nĩ kũmera atĩrĩrĩ, ndũngĩhinga no age no korwo, tondũ irio you are what you eat, that is what we say. No nginya ũnyue maĩ na no nginya ũrĩe. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhinga mĩeri igana ũna wĩcirie atĩ nĩ ũgũkorwo ho. Na mũndũ ũyũ ũrakwĩra atĩ wĩhinge ũthiĩ ũkone Jesũ we ararĩ o mũthenya we kaĩ atarenda kuona Jesũ. But harĩ ona kĩũria kĩngĩ tweherete ũhoro-inĩ wĩgiĩ wĩtĩkio, tondũ hihi ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio nĩ tũgũgĩbatara ona andũ arĩa makĩũhĩgĩrĩire mĩena ĩyo magĩthiĩ na maũndũ mangĩ ta macio ũguo, na ndiakiuga ndũhĩgĩrĩire, no tũkĩrĩ ona hunjia twĩna andũ arĩa magĩkoragwo mũno inĩ maũndũ macio ma wĩtĩkio na rĩngĩ magakĩrika mũno. No ta rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kwarehire ũrugarĩ mũingĩ mũno rĩrĩa gwatuĩkire kwambĩrie kũgĩa na regulation cia makanitha na maũndũ ta macio ũguo, na makanitha makĩrehe ũrugarĩ mũingĩ mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũgwĩciria atĩ regulation ta iria ciarĩ kuo. No regulate kanitha no ndũngĩhota kũregulate wĩtĩkio. Hau nĩho ndĩrakwĩra nĩ haritũ, because there is a very thin line. Tondũ wa rĩrĩ niĩ ngiuga ndikũrĩa ũkũnduĩra watho ũrĩkũ, tondũ nĩ niĩ ndatua itua ndikũrĩa, na nĩ right yako kuga nĩ ngũrĩa kana ndikũrĩa. You see, harĩa tũngĩhota kũ limit nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu mũciari ndangĩra ciana ciake itikarĩe tondũ we nĩ arakĩenda kwĩhinga. Ũcio rĩu nĩ itua rĩake we mwene no ndangĩtuĩra andũ angĩ itua rĩu. But when it comes to a person, how do you limit a person ũmwĩre atĩ ndakehinge? Nĩ kĩndũ twagĩrĩirwo gũikara thĩ ta society, andũ aya tũmenye ũrĩa tũkũmabundithia, tondũ it's a matter of education. Andũ aya no maheirwo gĩthomo, ndigwĩciria he watho kana mĩtaratara ĩngĩkĩrwo matige kwĩhinga, no mabundithirio. Alright, nĩ maũndũ ma gũkĩrorera, no ndĩreciria hihi hau hoka nĩ kũramata maũndũ kũndũ ta kũu ũguo rĩ. Kĩũria kĩmwe kĩoranagio ihinda rĩu kĩoranagio atĩrĩrĩ, borithi tuge kana thirikari na nĩrĩ intelligence rĩ, kwathire atĩ gwakorwo atĩ andũ tuge ta ihinda rĩu 400 nĩ mathikĩtwo na gũtiramenyekana. Rĩu thaa ici ũguo rĩ, kĩũndũ kĩu nĩ kĩanjĩria gwĩcokera. Intelligence ya bũrũri ũyũ ĩkoragwo ĩrĩkũ? Okay, reke tuge nĩ kĩndũ tugaga freedom of association and assembly and movement. Na rĩrĩa tuge andũ mathiĩ, waigua andũ nĩ mathiĩ andũ igana rĩmwe me Mombatha rĩ, ndigwĩciria rĩciria rĩaku rĩa mbere rĩngĩkorwo atĩ mathiĩ kwĩhinga kana mathiĩ kwĩyũraga kana kĩ, tondũ gĩcũa-inĩ nĩ kũndũ gũthiagwo nĩ andũ gwĩkenia. Ũguo bado magĩkorwo na intelligence ya he andũ a kanitha ĩna marathire kũndũ ta kũu rĩ, reke tuge follow up nĩyo njũru. Harĩa tũngĩmatuĩra nĩ atĩ angĩkorwo nĩ gwekĩkire ũguo rĩa mbere rĩ na nĩ kũrekĩkire rĩa kerĩ rĩ, what did you learn from the first one? Tondũ rĩa mbere no tuge matiakorirwo magĩciria ũndũ ta ũcio no ũkorwo ũgĩkĩka, tondũ kũu it's a very remote place. Andũ nĩ mathiĩ mĩena ĩyo ya gĩcũa-inĩ, mũndũ nĩ uma Naikuru na kũrĩa kũngĩ athiĩ gĩcũa-inĩ. Rĩciria rĩaku rĩa mbere ta Mũkenya mũndũ athiĩ gĩcũa-inĩ nĩ atĩ athiĩ gwĩkenia, athiĩ kwĩyangara na andũ ake na famĩlĩ yake. No rĩrĩa monire nĩguo gwathiĩ Shakahola rĩ, ngwĩciria nĩ mangĩroire ikinya kũhakikisha nĩ moria atĩrĩrĩ, andũ aya mathiĩ mathiĩ gwĩka atĩa Shakahola ũyũ, nĩkĩ kĩu kĩratũma mathiĩ. But then again mangĩrathire andũ aya mangĩramekire mamacokie mũciĩ, matikwĩhinga marĩ o mũciĩ.
Uguo ndio nile aria maregeire police station nginya kanitha ya Wagai. I remember something of the sort. Uguo it's a very difficult topic when it comes to maundu ma wetekio ni maritu. Ni maritu. Reke twambe tumureke maria matari maritu muno haha. Tondu karatathi-ini gaka na hena horo wigie uria Raila aronekana ta atakahota guteithiriria Ruto na njira njega thiini wa githurano kia mwaka wa 2027 ngatheti-ini ya People Daily, na rugano ruru rugagitariria maundu matiganite. Wa mbere ni uhoro wa uria uteti uthiete na mbere ucenjetie no kahana toroya mwerekera mweru muno kuri ahuraniri a iturwa cia president aria makeyumiria githurano-ini kia mwaka wa 2027 gukirikana ati kandi iria ikoretwo ikihuthika kwa ihinda iraya ya unduriri na kugayania bururi na icigo yahota gukorwo riu ni ambitie kuhurwo kumbu ni kindu gitagwo gucenjia kwa njiarwa na gukorwo kwina njiarwa njeru ciukite riu ni ihinda riri gukoretwo gukiario muno horo wigie Gen Z, na gwakionekana ucio ni undu umwe ungiteithiriria muno kana ungihingica muno Raila kwenda guteithia Ruto mwaka-ini wa 2027. Rugano ruru rwagitariria maundu mangi maria makire thiini wa uteti na gicigo kia ithwiro ria bururi kiria gikoretwo muno kiri kia ODM kana Raila Odinga ari na uge munene muno, onakio gigakionekana ta kingikorwo gigithio guo gitwikite ta kiracenjia mwerekera na riu thirikari ya urumwe kana thirikari ya urumwe igakionekana hihi ta itariteithika muno na ngeithi ici makigeire nacio kiuteti hoka ni mwaka wa 2027. Ngwiciria Maina ndathoma na njira nguhi na ni njui ni ukugeire rugano ruru, no ni urona Raila atakahota guteithiriria Ruto matrix-ini ya 2027 angikorwo ni maguikarania toria arakiugite na hihi agakiuga ni akumuteithia. Wa mbere haria ari ni haritu tondu no ria agirirwo gwika ni kwamba gwiteithia tondu haceke, tondu wabe umenye following yake nene. Andu aingi meciragia following nene ya Raila ikoragwo yumite Nyanza, no ti Nyanza ni Western. Statistically ni Western, na Western iyo niyo urona iratengerio ni Caleb Amisi na aria angĩ othe a Western. The young leaders, the Sifunas ni maramenya ati hena Ituĩka, hari utongoria ni gukorwo na Ituĩka, na Ituĩka riri mageretie kuri postpone na you cannot stop an idea whose time has come. Na ni hakinya handu atongoria a mbeu njithi ni marenda riu kwihe mwerekera, na handu haceke tondu ni aramenya wa mbere ndangihota kuruta Sifuna kiama-ini, tondu aruta Sifuna kiama-ini ni giathira na giguthira tondu nioneka eherio ni kuruira mu Kenya, tondu okorwo he mundu ODM ukoretwo ukiruira mu Kenya time and again ni Sifuna. Oguo he shugu arauga we agikorwo Raila ni agatua itua ria kunyita Ruto mbaru, we na aria angi othe metikitio gutiagiriirio uguo matigakorwo makinyita Ruto mbaru. Kuni kuga ni gukakorwo na njahukano ODM na already iho hena mwaho wa James Orengo, Caleb Amisi acio, Sifuna, hena mwaho ucio wao, na hena mwaho ungi wa Babu Owino. Babu Owino ni akoretwo agika tumicemanio na na Irungu Kang'ata, gavana wa Murang'a, na mundu ugwitwo Salasia, na Salasia araheana ga speech keho arauga ati atongoria aria makoretwo ho matirakorwo makihimbirio horo wigie guteithia andu kuona mawira gwaka iganda ni magubatara guthondeka kiama kiao. He statement yo maraugire na Caleb Amisi arauga to nginya meterere mundu ta Gachagua ati akorwo akimathondekera kiama kiao, ni maguthondeka kiama kiao Western, na ni makuheana mwerekera gwiciria August, ndio kana augire August kana gwiciria araugire makuheana mwerekera wao kuma August. Oguo haria baba riri ona handu ha gwiciria uria guteithia Ruto ni eciria uria gwiteithia tondu survival yake handu haceke, tondu umenye niki giatumite Raila akorwe Raila oikaine ungikenda maandamano bururi uyu okorwo thirikari ni muhatikite baba niwe mundu ungieciria ungika maandamano only, na twatwire tugaga gutire mutongoria ungi Kenya ungihota gwika maandamano. Itemi riu ni riroirwo ni mbeu njithi bururi uyu, gutire mutongoria urametire nio maraumirire marathie bara, na nikio wonire for political survival. Andu aingi meciragia ati Raila athire kwi Ruto niguo ateithie Ruto. It was for the political survival of both of them. Toni amenyire we agikorwo mirurungano ti uri mitongoragia
his political survival handu haceke. Nake William Ruto ni amubataraga uguo gwiciria haha mundu uri wagirirwo gwiteithia niwe ndigwiciria ni aguteithia Ruto. Alright. Na ndaigwa hutia nginya rogano rwe ngatheti-ini ya Daily Nation no tutanakinya hau na njira nguhe muno ni undu wa ihinda. Hena rugano rwe haha ati ruhonge rwa TSC ruhonge rwa kwandika arutani TSC thiini wa karatathi ga gatano ka ngatheti ino ya People Daily ruhonge rwa kwandika arutani TSC ni rwirigite kuriha arutani makiria ma ciringi milioni 433, yani iguru ria mushara uria arutani marihagwo. Mbeca ici cigatumwo na njira ya kimahitia ciringi milioni 433 cigagitumwo na ni mwaka wa kigina wa 2023 nginyagia 2024. Mwaka umwe mbeca icio ciothe ni ciagitumitwo na kuringana na ngatheti ino ni ati kwina mbeca cigeretie gukorwo cigikinyirwo na TSC ni hotete gukorwo igicokia ciringi milioni 222.3 na gicunje kiu kingi giothe gikorwo ati gitire kirahota gucokeka. No hihi uria mbeca ici cingikorwo ciagitumirwo na njira ya mahitia nikio kingikorwo gikiuria. Meciria maku na njira hakuhi muno mundu gwitwo Maina ya na njira nguhi muno ndigwiciria mbia ta icio no citumwe na mahitia. Kiria magirirwo ni gutwira ati andu aya 14,000 nea cases, those 14,000 cases nea twajie kuma hau na tumenya uko magitumirwo na mahitia makiagire gucokia niki tondu na riria watumirwo mbia itari ciaku ri ndukihuragirwo thimu ukero cokia mbia ici ti ciaku metereire kahinda kau gothe niguo auditor general kiamere macokie mbia icio niki. Na kesi ici turaigua 5,800 ngwiciria ma 23 unresolved day. Why are they pending? Niguo twagirirwo kwirwo menye niki what is special about them. Hakorwo ici 8,000 ni solvetwo no ici 5,800 itirasolveka ni haya 5,000 acio sawa tondu aikorwo ndendo ria atiriri aikorwo case 8,000 nicio solvetwo ri na kigena kiria cicoketie ni milioni 200 ngwiciria ma 22 less. That means andu aya 5,000 maheirwo nyingi kuri andu aya 8,000. Uguo kigena giki the upper cadre ni tarira cokia mbia. Reka tutigira icio hau ni tukwihoka ati hihi uhoro ta ucio ni ugugicoka ukiumire na ukige na njira. Ngatheti no ya Daily Nation nayo ikire na maundu maingi maria makiandikithitio uhoro uria uhetwo uritu munene muno ni ucio wakorwo ukiwaria uhoro waguo mundu gwitwo Maina wa kiuria gia kana hihi Edwin Sifuna mwandiki munene wa kiama kia ODM kana hihi ni mundu rahuthirwo ni Raila gutuma ndumiriri kana hihi ni muregani wa kiama kia ODM. No mahinda mari tuithanio uhoro uyu ona gutuika gukire na dalili cia mithemba itiganite rimwe gukonekana ni tari mundu rahuthirwo ni Raila. Ona Raila ni erigite kumutetera mweri wa gatano riria ari mathiko-ini ma mbunge wa Kasipul uria wirigite kuragirwo guku Nairobi na ningi agakionekana tari gukararia arakararia kiama. Muthenya wa ira ni turari na mutongoria turari nake na aragweta ati kwina mucemanio wa NDC ubangitwo mweri wa 10 mwaka uyu ni kindu ta mieri 2 kuma riu thiini wa kiama kia ODM na kwina uhotekeku munene ati hindi iyo niguo Sifuna akarutwo. No hihi kiuria ni kana ni akarutwo kana ndakarutwo. Na uria ndakwira ni atiriri agikorwo ni makaruta Sifuna it will be the beginning of the end of ODM tondu ndakwira ni hagukorwo na njahukano igukorwo ho na ngwiciria nikio urona akaleba misi maratengera tene kuga ni marenda kiama tene NDC itaneko. No nyambe njugi atiriri mumenye uria structure ya ciama citu ikoragwo Kenya. Kiama ni party leader na riria waigua SecGen aria mbere na ria keri na ria gatatu na party leader ndanaigua thina no uria ugari umenye uteti witu ni ukorwo na kindu gitagwo double speak. No igua mutongoria wa bururi ugo umuthi ucio akaugo no Raila Odinga athakaga kandi tofauti akoragwo na andu aria maugago na angi makaugo ungi no othe ni yake ndakuigua kihura mundu
auga niyo ni ma yake uyu ugo ni ma yake no ndigwiciria Raila Odinga no etikire spokesperson wa kiama giake auge mugaro no ri arenda ugo gwiciria ni ndigwiciria Sifuna muno ni rebel gwiciria arathi kuringana na uria mutongoria wa bururi arathi wa kiama giake arathi, but at the same time he is very independent minded. Alright, maya no mahinda mare tuithanio horo uyu tondu twanakiona nginya andiki akarua nene andu ta akina Babu na Mwamba mari okuona makiehera na hihi wahota gukorwo ringi ni history irenda gwicokera ni maundu tugukorwo tukimurika no ngatheti-ini no ikire na maundu mangĩ ina uhoro wigi mainie na mateta maria maraikio ni thibitari cia andu kiumbe makiuga ati matirarihwo ni SHA na koguo ni magukorwo makirugamia motungata matiganite ta ma dialysis na utungata wa mirimu ya cancer na mirimu ingi iria iragibatara mbeca nyingi oguo niguo rugano ruru kihana rugano ngatheti-ini no ina rugano rungi rukigimainie na gukorwo ati kwina unyihu wa arutani aria makire mohigireire uhoro-ini wigie STEM thini wa CBE na STEM ne kuga ati ni science, technology, engineering na mathabu tondu uhoro ucio urambiriria mweri-ini wa January mwaka ukite uhoro wigie senior secondary na riu gutikire na arimu wa kuigana wagikorwo kwina gathina kau uguo ni twirigite kugia na directio haha muthenya wa mwambiririo na ni maundu macio ni makiyumiririe gukire na ng'ano ingi cikiandikitwo thini wa ngatheti ino guku thini na no ukimigwatire ni gukorwo igikumenyithia maundu matiganite na ni gukorwo ukire na umenyo wa niki kiragithie na mbere guku bururi-ini mwiroreri wa Kameme TV ndenda nguhe second 20 uge uhoro mundu gwitwo Maina niguo thutha uyu tukorwo tugicokereria na mundu gwitwo Jeremiah Kioni ni mwandiki mukaru wa kiama kia Jubilee niguo tukiuranagie maundu meri matatu uguo mugeithie muno ni mundu jakite kiuteti tutana thondeka kiama gitu tambe ujithi njokie ngatho muno he kiama kia Jubilee tondu ni ndari chairman muthure wa Laikipia County Youth League ya Jubilee uguo ni ukwenda tumuria ati akiuria kimwe ndigwiciria okay no umuririe uria niki afangeire mbeo njithi kiama-ini gike I think uguo niguo ingiuria horo wigi mbeo njithi niguo ni ngatho muno turenda twambe tuikirie oro hanini mwiroreri wa Kameme TV ni turacokereria ihinda ritari coho niguo twaranirie na SG wa Jubilee Jeremiah Kioni. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Gatano tariki 25 mweri uturi kambuni ya Pwani Oil ni magacera matura ma Kahunira, Kajai, Kiagima na St Joseph mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna hari urimi waku. Ni Friday tariki 25 mweri uturi kuria Kahunira, Kajai, Kiagima na St Joseph.